Twĩtĩkĩre tũthiĩ gũ support Ann Kamau tondũ nĩ mũcirika witũ, na nĩ mũtumia mwega. Ngai akũrathime mũno na agwĩka wega, and we are going to support you and we are wishing you all the best. Naguo mũthenya wa Sunday twĩna lounge ya our evangelist. Our evangelist simama, tuko na launch yake on Sunday kutoka saa 8 na igakorwo haria Rainbow kuma thaa 8. Nena rwimbo rwake araruguria rweru na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agakwĩka wega na nĩ tũgoka and we are going to support you. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Ndĩrona matangatho ta mathira, ndirĩ na mangĩ, but in the house twĩna JCM Kilifi, na nĩndĩramenya wa bishop will have a chance for you, and tuko pia na wageni ambao wametutembelea kutoka nje, our online church, tuko na hao members wametutembelea. Muigue mwĩ karibu mũno na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. God bless you so much. Na niĩ ndaririkana ndĩ na ordination mweri 8 Dithemba, na ũmũthĩ nĩ ndĩramwĩhoya mũke mũni support harĩa tosha, nĩho tũgũkorwo na komiti yakwa. Thank you mũno admin. Reke ndĩmwĩtanĩre ũkaha man of God. Kĩnyũthi ndahotaga kwĩyenja ndĩtigwo ndĩtigwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na mũcemanio harĩa ha Mzee Tosha na nĩaratũheire handũ hau, koguo twarĩkia service twĩgayanie, amwe tũthiĩ kwa Ann Kamau agĩtũthiĩ tũ support man of God, na nĩ tũrathondekire nginya pay bill yake, hihi gũkorwo wĩ kũndũ kũnene tũtikĩre gũ support man of God, na ordination yake nĩ njũĩ nĩ ĩgakorwo ĩ njega na ĩgakorwo haha tũrĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much committee, Jeff na akina Boni, vile kazi mnafanya areas. May God bless you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Reke tũhũre man of God rũhĩ rwega na twĩ hamwe nawe, ndũkaigue wĩna thĩna. My bishop, ndĩ hakuhĩ gũkũnengera. Nĩ twĩ Anita Alex nĩ aratigirwo nĩ mamu wao, na mũthenya marabangĩte wa mathiko nĩ ũraringanire na mũcemanio witũ wa tungatĩri Wednesday. Koguo Anita Alex nĩ aratũ request andũ arĩa makahota tũthiĩ harĩa mũthenya wa Tuesday harĩa Blue Spring, nĩho magakorwo na memorial ya kũririkana mamu wao. Koguo ithuothe tũgathiĩ tũnyitanĩre na Anita Alex harĩa Tuesday. Ndĩreciria kuma kĩndũ thaa 8 hau tũnyitanĩre hamwe nake. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ nĩ ũmwe witũ na nĩ arũgamaga na kanitha ũyũ wega wega biũ. Reke tũhũre Anita Alex hau harĩa rũhĩ wega o harĩa arĩ na tũmũmĩrĩrie, na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, my bishop, nĩ njũĩ nĩ waheire wĩra wa gwetha ndegenye na ũkĩya ndĩmũcokie kanitha-inĩ, na ndĩrutĩte wĩra ũcio na ndegenye haha kathire kũ ndego ma ndegenye mwana ũyũ nĩ bishop twanjirie nake kanitha ũyũ, na rĩrĩa ũraheire wĩra wa gwetha ndegenye ndĩrethire mwanake ũyũ na ndĩramwĩra acoke nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nokuo angĩonera umithio, na mwanake ũyũ ndĩmũcokirie kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre ũmũhake maguta na acoke nyũmba-inĩ ya Ngai na atungatĩre Ngai. Rĩu Ngai tũhũre ndegenye rũhĩ rwega na Ngai nĩ amũririkanĩte ũyũ, nĩ njũĩ nĩ ũramenya ũguo bishop. Ya mwisho kabisa nimeona Mũrage, na Mũrage nĩ ekwendaga gũcokia ngatho. Ũkaha Mũrage ndagĩka 1 tu ũcokeria andũ ngatho nĩguo tũrehe our bishop. Karibu hapa Mũrage, ũcokeria andũ ngatho nĩ ũrĩa marakũnyitĩrĩire hamwe na our bishop. Tupigie Mũrage makofi mazuri. Amen. Amen. Na Mũrage nĩ ũrĩte kanitha mũno. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩte kanitha mũno. Harĩa nĩ waheirwo gĩtĩ nĩ bishop. Reke ona twakwagaga hihi tũkũhe mweri maita ũkora maita maigana merĩ, koguo ũkonekanaga merĩ ũkaga. Rĩu ndijũĩ nĩ ũndũ wa wĩra waku. Geithia andũ aya na ũcokerie andũ aya ngatho. Mũrĩ andũ ega, njĩtagwo Mũrage wa Modern Furniture Pacific, na itanaria mũno ngwenda tũcoke o hanini thutha kidogo ndĩmuonie bishop kĩrĩa onete mbere, na nĩ ngwĩrĩte Jared korwo no ahote no atũthakĩre kanyamũ kau. Nĩ agũkinyĩte gũkũ aumĩte Nyĩrĩ. Ũyũ andũ a Modern, mũndũ ũyũ na andũ aya ake. Maumire na mũtu wao o Nyĩrĩ wa ngano mbĩrũ 10 na maguta aya. Mũthuri ũyũ mũrona ũyũ ta ũgũka ũrore andũ arĩa nĩ bundi mũnene mũno ũyũ na akaga na mbaũ theri ũyũ okire gwakwa kũrĩa ndĩraka Nyandarũa akĩnjĩra pastor itanda iria ciothe ũrenda gwĩkĩra nyũmba ici ciothe ngũkũhe burĩ ngĩmwĩra ca ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩ mbia cia kũgũra ndarora ngĩona mũndũ ũyũ tondũ ndĩ na nyũmba ya bedroom hakuhĩ 10 ngĩmwĩra ndũngĩhota gwĩkĩra nyũmba ici ciothe itanda icio ũrenda ngĩmwĩra niĩ ndũkahe niĩ nĩ ngũgũra no ndagũthaitha ũthiĩ gwa mũtumia wa pastor mũthũngũ ũmũhe itanda cia nyũmba ĩyo tũrakire na aramũheire itanda ciothe cia nyũmba ĩyo yake nene na cia kwa imwana cia pastor mũthũngũ na akiuma nacio akiuma nacio Nyĩrĩ na agĩcitwara nginya Gatũndũ na agĩtiga acioha kwa Miriam nyũmba itanda cia goro mũno mbaũ theri Mũndũ ũyũ ngĩmwĩra niĩ ndũkũhe niĩ ndĩ Ngai nĩahete mbeca na ngĩmũhe wĩra araruta wĩra mũthaka mũno arĩa mathiaga Facebook yakwa nĩ monire na agĩkua itanda icio kuma Nyĩrĩ na agĩcirehe nginya Nyandarũa mũthuri ũyũ mũrona na tondũ etagwo mũrage we ndũkũragwo ona kĩoneki gĩaku gĩtikũragwo we nĩ ũgũtherema mũno hĩndĩ ĩrĩa aiguire akiuga nĩ tũkũheana irio Akĩnjĩra niĩ pastor ndi ũmwe wa arĩa mekũrehe irio kuma Nyĩrĩ ndĩcirehe nginya kanitha-inĩ wa Kibia. Thinacara auma gũkũ. Ũcio nĩ mũndũ wĩna bata na kĩrathimo kana ti mũndũ wĩna bata na kĩrathimo? Rĩu rora na gũkũ mũrage tũkũhoere na andũ aya aku na arĩa matanoka atĩ kambuni yanyu ya Modern Furniture Pacific nĩ yarehwo kĩgongona-inĩ na nĩ mũgũtũra mũrĩ arathime. No na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no mũgatũrehera irio tũkaheana Januari wiki ya kerĩ no rĩu hĩndĩ ĩyo mũkarehe wa ngima ndũngĩtũria andũ starehe-inĩ marĩa wa ngano tondũ nĩ Christmas hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkamahe wa ngima mũkarehe wa ngima na wa ngima wĩ raithi ũguo mũkarehe maita merĩ ma ũrĩa mwarehe kĩ mwarehe ũmũthĩ no makĩria ma mothe nĩ tũkwenda kũmũhoera kĩrathimo Tondũ nĩ mwatũtuĩkĩra andũ ega, rekei na ithuĩ tũhetwo mandate ya kũheana kĩrathimo, tũmũhe kĩrathimo. Erekeriai ndungata ici moko manyu. Twĩre Mwathani, Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya. Mwathani, ũyũ nĩ wendo mũnene wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ya Mũrage na aruti ake a wĩra. Mwathani, ũmarutire o Nyĩrĩ, moka kũgaya kĩrathimo kĩrĩa metĩkĩtie nĩ mekũinũka nakĩo. Ngai ndahoya, Ngai wa kĩgongona gĩkĩ gitũ, ũrĩa ũrathimanaga o Kawakĩrenga harĩa hena cama, harĩa oroka cama. Augire atĩrĩrĩ, atĩ kambuni ya Modern Furniture ĩ Nyĩrĩ no amĩrathĩra nĩ ĩgũthiũrũrũka bũrũri wothe. Nĩ mũrona ũguo ta kũngĩhotekeka? Nĩ mũrona mahoya make ta magũkinyanĩra? Niĩ ndacokia ngatho mũno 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 Bishop Ũrĩa wanjĩrĩire obici harĩa Kĩengei Live. Ndaingĩra gwaku mũthenya wa mbere atĩ moko makwa nĩ makuona wega na nĩ ma nĩ njũĩ nĩ nyonete wega. Sunday kwĩ kaũndũ waugire kiuga he mũthuri ũrenda gũ support na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ nĩgetha hingie ũguo Reverend witũ. Korwo no ũke no njigue ngenete mũno. Ngwĩhoe ũke. Amen. Tupigieni Murage makofi mazuri. Na hena igana. Yinu waiga haha. Oh, oh. Nĩ rĩau. Kamũrĩu. Ngũhe igana. Ĩni. Ndakora mbia haha. Nĩ mũrĩu akagũre maria merĩ. Nĩ aratuĩkire video vixen. Wa Miriam. Bwana asifiwe. Nĩ tũrarĩ na Ikuru na timu ĩno yakwa yothe kũhingũrĩra Mũrage nduka. Mũrage ndamũnoticire rĩrĩa ndatungataga Gatũndũ na ndatwarwo gĩthũngũri akĩnyuma thutha na ngĩmwĩra Mũrage nĩ ũgũthiĩ kũnene na nĩ ũkũihũra bũrũri ũyũ. Niĩ nĩ ngenete tondũ gatagatĩ ka andũ arĩa ndanarera na aingĩ makanjĩka matharau, Mũrage ndarĩ ariganĩrwo. Na nĩ aranjĩtire na ndĩrathiĩ Naikuru na ndĩramũhingũrĩra nduka yake ya gatatũ. Nĩ niĩ ndamũrehire gũkũ Nairobi na ngĩmũhingũrĩra nduka ya Nairobi. Na ngũgũcokerera o ciugo ici, ũngĩtongorio nĩ kwĩnyihia na ndũgetue ta ũkinyanĩire, Ngai harĩ handũ hangĩ arenda gũgũtwara. Wĩnyihĩrie Ngai, wĩnyihĩrie andũ aya, na ũririkane maandĩko maroigire atĩrĩrĩ, twĩ gwaku. Andũ aya othe nĩ mahanaine, no ona makũgia ũkaririkanaga onao no magakua. Ĩtiguo maandĩko maroigire? Rĩu ũririkane ũguo. Na tondũ wĩtagwo mũũrage, ngũgũcokerera ngwĩre o rĩngĩ ndũkũragwo, no we wendire kũraga kĩoneki gĩaku. Mũũrage mũthenya wa ira, nĩ mũkũririkana Sunday. Wapi bwana Peter? Peter Mburu. Mũthuri ũyũ. Nĩ ndĩramenya nĩ ngũka haha nĩgetha ndute wĩra wake, tondũ wiki ĩno no nginya tũmwakĩre nyũmba yake ĩrĩa ĩrahĩire. Nyũmba ya mũthuri ũrĩa nĩ yahĩire, waikirio nĩ mũndũ mwaki me nyũmba, nyũmba yake ĩkĩhĩa. Na ta bishop wao to tũrĩ arathime, no nginya kamũingĩ geke atĩa? Oe ndĩrĩ. Nĩguo? Na mũthenya wa ira mũrage, ira hwaĩ-inĩ, nĩ arandũmĩire 50,000. Na nĩ ndamũhoire ngĩmwĩra aheane itanda, twakĩra mũthuri ũrĩa nyũmba, na aranjĩra itanda icio nĩ egũciheana ona aheanĩte mbeca. Ũguo niĩ Mũrage ngwenda gũkwĩra ciugo ici, Ngai ũrĩa ũrathimanaga arokũrathima, nĩ tondũ gatagatĩ ka andũ arĩa ikũmi mahonirio, we nĩ wacokia magũrũ maku gũkũ kuga nĩ wega. Ngai witũ arothiĩ na mbere na gũkũrathima. Asante Njoroge, Mungu akubariki. Oh, haya. Ndehere indo ciakwa nderwo thiĩ na mbere nĩ Njoroge. Rĩu kĩndehere indo ciakwa. Chomoa hiyo charger. Amen. Turn to your neighbor and tell your neighbor, my neighbor. Iya, akorwo ndakwarĩria mweherere. Tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtĩanĩra rĩu. Hĩ. Mwĩre my neighbor. Mũnyite guoko mwĩre my neighbor. Mwĩre nĩ ũgĩte na kamũtugo keho ga kwaga kũnjetha weekdays. Mũrie tondũ na njetha rĩ ũreciragia ndĩraigua atĩa tũtarĩ nawe. Mũinainie mũrie nĩwe ndĩroria. Eh? Mũinainie mũrie atĩrĩrĩ tondũ wiki ng'ima ndinakuona rĩ na ndũnahũrĩra thimũ rĩ kawaciarĩtwo ũhana atĩa we? Oya ndagĩka ĩmwe mũthomere. Read for them, mathomere. Eh? Mũndũ ũcio mũikaranĩtie warora mĩthiĩre yake nĩ ũrona ta akona Ngai. Wiki ng'ima ndanagwetha. Mwĩre he ngiri. Twaugire kanitha ũyũ nĩ wa kĩ? Na tũtongoragio nĩwe? Mũũrie atĩrĩrĩ, kaĩ wendo wa tene Tene wathire kũ? Kaĩ wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Wambire gũkĩriganĩrwo nĩ niĩ kĩrĩa ũhanda. Mwĩre nĩ ũkagetha. Mwĩre kĩrĩa ũhandĩte wiki ĩno, mwĩre ndakũrathĩra ũgethe next week. Mwĩre onawe ũrokirĩrwo. Let us appreciate Jesus with a clap of our hands. Ah, JCM, you can do better than that. Let us appreciate Jesus with a clap of our hands. Inua mikono yako vizuri, upigie.